we na mko na energy ya kufuatilia mambo zangu. Ino timiario yakwa, ino ni miario ya mohiki uyu kana nyarari ino uria wari mutumia wa Demathew. Ale mutumia wa keri wa Demathew niwe wandikite kana akauga thutha wa ndeto cia gutigana kwa Jeri wa Muigai na Muigai wene adikire social media ine yake akiandika we polygamy agakorwo ni rita ria kuria mbere kugwatanira na STV 254 nigukuria na giteyo kenene muno utuhe subscribe share like no comment mutumia uyu kana nyarari ino ari mutumia wake ri wa Demathew ni mukuririkana Demathew ni legend na ni muini na ari muini wa bururi uyu witu mwende wa Kenya. Demathew akwire kumana na mutino wa ngari na ari na atumia eri na atumia eri tukiona social media ini na mitambo ini uria manyitanire guthika mwendwa wao na kumhe nginya gitio kia muiso na tukimona ngenda ine me hamwe na makiuga matigatigana no thutha wa matuko manini muiritu kana mutumio yo wa Demathew wa keri ne athire nigetha gukinyira indo cia muthuri wake na undu uria waremire tondu ni kwerikanire ati mutumio ndahikitio ni Demathew no ri samariaga nake akiuga ndegutura hau nake hingura wente spirit iria ikaga wega muno na mungiona na mundu wigikeno muno edete kuruga safasi na ena kana ka Demathew mageria magufuatirira indo kana ugai ni undu wa kahiga ka ka Demathew ri wa kinya muiso wenda akwire ngoro no athire na mbere na maisa na ungithie Facebook ine yake ni ukuona ni mundu wendete mwana wake na wiendete muno na mundu wathire na mbere no undu uyu arandikire wa kurehe kana wa kuandika polygamy ni urehete njukanirio muno na andu ingi maka post makimuhura makiuga at edaga indo na gutiathire uria edaga na simko na energy ya kufuatilia mambo zangu. Ino niyo screenshot ya uria ugete. Deto ya gutigana kwa Jeri wa Muigai na Muigai wa Njoroge. Aigeni makenere ili odosio makera Jeri eyo mererie. Na nikafugwa ara umire angikoro. Nikihonia ara onire kana nithayo arasalia ni aume. Agema kamwira mutumia wa keri riu makira Muigai wa Njoroge mutumia wa keri ndateyagwo agema kauga aregire kuma ciana cienini niki agema kauga ni mundu aronire agema kauga wamukiririe riria ri na thina riria tonga niguo wauga ume Kenya nadu mena mionere ngurani diewe urona atea tusoke haha Caroline nirona kana ni mundu amuvire on na ni mundu wedete familia yake na ogu e oriti andu matigane nake ona nie nguga andu matigane nake ni tondu ni arenda wiyathi na ni afataire wiyathi wa gwiturira maisha make. We ukuona atia andu ni matigane nake kana polygamy ni ihinda riri iraririo kana mukuona atia polygamy ni agiriire na gikoro ni agiriire ni makinya mariko ifataire ikuona mukana muhiki wake ri kana mutumia wake riri ni makinya mariko afataire akinye na nigetha mutumia wa mbere
dakore kana arakare. No otoria gikuyugire atumieri ne nyungu ciorogi nekyo mathina makoraga kihiko ya tumia eri. Woni waku ni atia? Thie na mbere gutwe subscribe na gutuhe like na gushare. Thie ngimwiroriri wakwa gia na sade njega ukariga ni gutuhe like. Nini waku DJ Dandros. Anyway guys, good morning. Hey, tumetoka dinner ya